That was a very good choice over him, eh? Basi tuketi dina mbere inyura ida wito igoro leturakunira mu rothamaki waku ukiora detsewe ni ka gukuthi reka ku igoro tongisha utwigana na utwere mehia maitu ototagera matuhagia ndagatore magerio ine no kuhonokio tunokagie uruini. Amen. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andu othe ni hingure kuriwe namo meriria mao mothe ni mamenyetwo niwe nigi utire maundu mahitho Ngai utoi theria meciria ma ngoro citu na ndu wa gwikira roho waku mutheru thiini wacio nigetha tukwendage kuna na tugocage ri turakuria mure o twatogwo ni gwika ni undu wa Kristo mwathani witu. Kuthwa mathani maicio turicokia oria muthia Ngai ni arire moroma akiuga atiri nini ni mwathani Ngai waku ndukanagie na ngai gitiganie ndukane thondekire mwana mwacio hie kana mwene wa kindu gothe kura iguru kana wa kindu giguku thi kana kindu ki maini munene wa thi ndukana cineme kana ucio hoe ni gukorwo ni Jehova Ngai waku ndi Ngai we woiru ngakina ciana waganu wa maithe nginya ruciaro rwa gatatu na rwa kana rwa mathuire na ngaigwira andu ngiri na ngiritha aria manyendete na makaigwa mathani makwa ndukanagwete twa Jehova Ngai waku na itheru ni undu Jehova ndakuga ati mundehetie uria ugwetaga ritwa riake na itheru. Ririkana muthenya wa thabato wa murage rutagaira mithenya itandatu gika maundu maku mothe no muthenya wa mugwanja thabato ya Jehova Ngai waku muthenya ucio ndukauna wira ona uriku we mwene kana muruguo kana mwariguo kana ndungata yaku ya mundu murume kana ya mundu muka kana uhiu waku kana mugeni waku mucie ni gukorwo Jehova ni ombire iguru na thi na iria inene ona indo ciothe iria iri kumthenya itandatu akihuruka muthenya wa mugwanja ni undu ucio Jehova akirathi muthenya ucio wa thabato akiwamura tia thoguo na maituguo niguo matuko maku maingihe magutura bururetu ni Jehova Ngai waku. Ndukanoragane ndukanatharanie ndukanaiye ndukanaigire mundu ungi kigenyo ndukanacumike nyumba ya mundu ungi ndukanacumikire muka wa mundu ungi kana ucumikire ndungata yake ya mundu murume kana ya mundu muka kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kindu giake giothe twi hamwe mwathani tuigwire tha na wandike mathani maya mothe gucitu twaguthaitha. The collect of the day. Muthenya ni wa kiumia wa mbere ya hindi iria itagwo hindi ya guka. Ngai mwene hinya wothe matuku maya ma muoyo uyu ugathira maria muruguo Jesu atucereire enyihitie muno tuhega waku nigetha tute mawira ma nduma utwikire indo cia kurana nacio cia utheri nigetha munya uria urithirira uria mahinda maya riria we ugacoka na unene muno wake gucirithia aria memuona aria makuite tukariuka tukinyire muoyo uria utagathira ni undu wa ucio Jesu Kristo uria uturaga no thamaka hamwe na roho na mutheru riu tene na tene. Ani guthoma atiriri no uri wathima mai ma kundu guothe na ruhi rwake kana akigera matu na kumathima marata kana akioya tiri wa thi akiwikira kivava-ini gia kuthima kana irema ciothe cia thi agicithima na ratiri kana ona cio ithunguri agicithima na githimi. Roho wa Jehova ri no wamuonereirie maundu kana akiruta Jehova maundu ni undu wa uria uri mumuhei kirira ucio ri no ahoire kirira na ningi no wamumenyithirie maundu ona akimuruta guthie na njira cia gutua cira wa kihoto na akimuruta maundu ma ugi ona akimuonia uria angihota gukuukirwo ni maundu. Atiriri nduriri ihana o tagatata ka mai kari ndoo-ini nacio cionagwo ihana o ta karukungu kanini karia gatigi
mahingĩtwo ratiri-inĩ. Atĩrĩrĩ, ithama cia gũkũ thĩ-rĩ, acioyaga na igũrũ o ta irĩ kĩndũ gĩtarĩ coho. Kĩrĩti kĩa Lebanoni gĩtimũiganĩte gĩa gũtuĩka ngũ cia gũcinwo, ona kana nyamũ ciakuo ikaigana cia kũmũrutĩra mahaki ma njino. Ndũrĩrĩ ciothe ikĩonwo nĩwe-rĩ, acionaga ihana o ta kĩndũ hatarĩ, ona agaciona o ta itarĩ kĩene, ona ta irĩ cia tũhũ mũtheri. Atĩrĩrĩ, Mũrungu-rĩ, mũgakĩmũhianania naũ? Kana nĩ mũhianĩre ũrĩkũ mũgakĩmũgerekania naguo? Mĩhianano ya gwacũhio-rĩ, mũturi nĩwe wambaga kũmĩtura, nake mũturi wa thahabu agacoka akamĩhumba igũrũ guothe na thahabu, ningĩ akamĩgathĩkĩra irengeeri cia betha. Na rĩrĩ, mũthĩni ũrĩa ũtangĩona kĩndũ ta kĩu gĩa kũruta-rĩ, ethuragĩra mũtĩ wa mũthemba ũrĩa ũtangĩbutha, agacoka agecarĩria mwai mũũgĩ nĩgetha mwaĩre mũhianano wa gwacũhio wa gũtũũra ũrũmĩte wega. Anga mũtirĩ mwamenya, ona kana mũkaigua ũhoro? Githĩ mũtiaheirwo ũhoro gwata o kĩambĩrĩria? Anga mũtikĩrĩ mwamenyithio wega gwata o hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo? Ũyũ nĩwe ũikaraga igũrũ rĩa thĩ ĩno, o gacũmbĩrĩ-inĩ nĩ ga gĩthiũrũrĩ kĩa harĩa matu mayo maturĩra. Onao andũ arĩa mamĩtũũraga-rĩ, makonagwo nĩwe matariĩ o ta ndaahi. Na ningĩ ũyũ nĩwe ũtambũrũkagia matu marĩa mairũ o ta marĩ gĩtama gĩa kũhumba handũ, ona akamatambũrũkia o ta marĩ hema ya gũtũũrwo. Ningĩ nĩwe ũtũmaga anene matuĩke kĩndũ hatarĩ, nao aciri a gũkũ thĩ akamatua o ta marĩ a tũhũ mũtheri. Ti-itherũ acio nĩ ahande, ti-itherũ mbeũ ciao itihurĩtwo, ti-itherũ itina ciao itikũrũkĩtie mĩri na thĩ. Ningĩ amahũmũkĩra mĩhũmũ yake-rĩ, nĩ kũũma momaga, nakĩo kĩhuhũkanio kĩa rũhuho gĩkamahuruta o ta maragara ma mahuti. Tondũ ũcio ũrĩa mũtheru egũkĩũria atĩrĩ, niĩ mũgakĩhanania naũ atĩ nĩguo njiganane nake? Ta tirai maitho manyu na igũrũ mũmenye ũrĩa warĩũmbire, o we ũcio umagaragia mbũtũ ciarĩo agacitaaraga. Icio ciothe-rĩ, aciĩtaga marĩĩtwa macio o hamwe ĩmwe mwanya, tondũ wa ũrĩa hinya wake ũnenehete mũno, ona ũndũ wa ũrĩa ũhoti wake wĩ wa hinya, gũtirĩ ona ĩmwe yacio yagaga gũkorwo ho. Nĩkĩ gĩgũtũma we Jakubu warie ũhoro, ona we Isiraeli uge ũũ? Atĩrĩrĩ, mĩthiĩre yakwa nĩ ĩhithĩtwo Jehova, onaguo ũhoro wakwa wa gũtuĩrwo ciira wa kĩhooto-rĩ, ndũrũmbũyagio nĩ Ngai wakwa. Anga we ndũrĩ wamenya, ona kana ũkĩigua atĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, Jehova we ũrĩa wombire ituri ciothe cia thĩ, ndũragwo nĩ hinya ona kana akanoga. Ũhoro wake wa ũrĩa amenyaga maũndũ ndũngĩtuĩrĩka. Mũndũ ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya nĩwe ũmũheaga hinya, nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti nĩwe ũmuongagĩrĩra ũhoti. Anake onao nĩ makorwo nĩ hinya na manoge, onao andũ arĩa metarĩ akũrũ nĩ kũhĩngwo makahĩngwo mũno. No rĩrĩ, andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo. Makombũka na igũrũ na mathaguo ta nderi, na mateng'ere na matinoge, ona ningĩ magetwaraga oro ũguo na magũrũ na matiũrwo nĩ hinya ona atĩa. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Kwĩ Ngai tũkũrũgama tũine rwĩmbo
kiambĩrĩria itũrũgame. Nayo injiri itu ikuma Mariko 12 kamuhari ka 28 reke nituguthoma na mwandiki marwa umwe niokireho akeigua magicira na amenya ati ni amasokeirie uhoro wega akimuria atiri ni riathani ririku mbere ya maria mangi mothe nake Jesu agicokia atiriri riria mbere
nĩ rĩrĩ, iguai Isiraeli, Mwathani Ngai witũ rĩ, Mwathani nĩ ũmwe, nawe enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na gwĩciria gwaku guothe, ona hinya waku wothe. Na rĩu rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ inene kwĩ macio. Nake mwandĩki marũa ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, ti-itherũ mũrutani nĩ woiga wega atĩ Ngai nĩ ũmwe na gũtirĩ ũngĩ tiga we. Ningĩ kũmwenda na ngoro yothe, ona ũũgĩ wothe, ona hinya wothe, ona mũndũ ende mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa endete we mwene. Ũguo nĩ ũkĩrĩte mũno mahaki mothe ma gũcinwo me magima ona magongona mothe. Ĩno nĩyo injili ya Yesu Kristo. Ni ngatho kwĩ Ngai. Kadri tumesimama turorete mutharaba, nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ũrĩa wacio nĩwe wa mũmwe, wacio nĩ ithe mbere ya mĩinamĩte, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa wacio nĩ tũkũmbwo ombirwo themba ũmwe kũna, na indo ciothe ciombirwo nĩwe, kũrũkĩra kĩmondo witũ wa andũ a thĩ nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ taguo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, ningĩ akĩamba mũtĩ-inĩ witũ hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩnyarĩrwo, twakĩrĩkotara kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ kwa ithe witũ, nake nĩ acokanwo nĩ acitheremere mũna makuĩte, naguo thamaki wake ndũgathira. Titie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, twa anabii, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na agĩtĩkĩra atĩ kũrĩ ũbatiĩ ũmwe wa kweheria mehia, rĩu kũrĩwa kwa akuo na muoyo wa hĩndĩ ya ĩgoka. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe, nĩguo mone mawĩra manyu mega, nao magocage Ngai wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Tũikare tũrie kwaya matũtungatĩre. They minister to us through their song.
you very much our choir. Basi turugame turorete mutharaba nigetha turugame. Oh, sorry, ni praise and worship, sorry. Praise and worship. Oh, sorry, something. Basi tusimame praise and worship. Praise and worship, nafasi ni yenu sasa ili mtupeleke. Chikonti. Mwana mwagosho kanitha. Agosho rĩngĩ. Ndenda wewe mwokodo wako na igũrũ guo ũnjĩke ngĩkorwo nĩ ũranyona. Racio kwitire nĩ haka kwenda mũndũ tũrũmwe. Hinya wa gĩcoka gĩaku wewe tũkinyĩtie haha. Tigĩrwo kuona gũcitekera mũkera thabo citũ rĩrĩta rĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria Oh,
Thank you.
naguo andå å hå thå witå må thamaki mwega na kwaga gå kinyanä ria ikä ro mbere-inä cia maitho maku må thamaki mwega no tå kinyithä rie må bango waku na rwendo rwaku Ngai wa matuä rwe hamwe na ithuä gä tä kä re gå thiga mbere kå ririkana andå aku må thamaki mwega makä ria rä othe magomanä te thä inä wa gä ikaro gä kä na mä ciria maumä te må thamaki må tugä wä tä kä re gå tå ririkana na njä ra ya mwanya tå ratå ra mahinda maritå må no ta bå rå ri må thamaki mwega nä tondå wa maå ndå marä a mathiä te magä kä kaga maingä mamo magatå ma maå ndå marä a tå rutaga
nĩ witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Basi tuketi. Kwa mweke huyu kumwira karibuni sana thĩinĩ wa service itũ ya Gĩkũyũ na ya ushirika. Gĩithĩ ũcio ũkĩmwĩre wĩhe gĩkeno ona gwĩ kũritũhi. Gũkena nĩ kwa Mungu. Ni vizuri tu kujipatia raha na kujisikia kwamba tuko katika nyumba ya Mungu kũrĩa tukagĩa na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro. Kwa muigo ni tukena moni kumuona wakwaya
ya gukwehoka na gukumenya ona makiria tukigwa kigo giaku nitukuhoete tuinete nyimbo na kio kigo giaku mwathani tukigwa kigie na handu thiini wa ngoro citu nigetha gituongere hinya na witiki wa guthii na mbere na tugicoka kugwatana thiini wa Holy Communion Ngai uhonie miri itu ona mirimu na tuyuko tukuite ona mathina mangi tukuaga maumite micii mwathani witikire gutuhonia kiarie uhetukire hari nie duke kirathimo kuri andu aya akuiteire no kamarehe nyumba-ini yaku ni undu wa Kristo Jesu mwathani na muhonokia witu amen. Joe mwekio rigi ndimwire karibuni sana kwa ibada yetu ya Kikuyu ino mwathani atu ohorete na agaturehe nigetha tuke tugie na mweke wa kumugosha ona makiria week Sunday to ya mbere ya mweri-ini wa November matukuni mahanyuka muno. The year is almost coming to an end. Leo twe kiumia kia mbere kia November na niguo tukoragwo na service ya Holy Communion na ni joine tukoragwo turongoreirie na turorete na mito meigi ukorwo thiini wa Holy Communion service area twinayo muthenya wa umuthi. Ngwenda ukinyita andu acio matugeneire ni twendete ageni thiini wa kanitha witu. We tell you feel most welcomed thiini wa service ino. Ni turi service ya Githungu, ino ni ya Gikuyu na itukwenda kumwira karibuni sana. Hida mwina mahinda ma gwika uguo Ngai niwe ni arithia akimuheaga mweke wa gwika uguo. Friday twatindite Nyeri mukristiano mwe witu Kahiga na mutungatiri mutumia yake ni mutungatiri wa PCA etagwo Lydia Kahiga mathomaga guku na ni marusite mamu wao kugo twatindite Nyeri kwa PCA na tukiruta wira ucio handu-ini hanyu inyua kristiano tondu Kahiga na family yake na mutumia wake wa PCA augire ni wa kanitha uyu na ni kuona swathi na kuu no gwaramerire ona twathi na kuu aramerire ni ona mwanyo na haha ngoro yakwa ikuhangirikani riu koguo we ni ara yaria na akaigua uhoro ucio wi mwega muno. Koguo ni twagikenire ni kunyitana na Kahiga and the family thiini wa igongona riu na ni undu ucio mwathani akiri mwega. Ningukenda kuga thengiu tondu wa Ngai ona gukorwa tuikaritie ta kanitha kiumia kiu gia githira na maundu maria makoretwo kuo no makoretwo makiri maundu maingi na magakorwo rimwe marituhire ngoro citu na tukaigua ta turitwo ni hinya ni undu wa maundu maria makoretwo magithie kuo no ngwenda ukiuga ati gatagati ka maundu macio mothe Ngai ndathamite bururi wa Kenya, Ngai ari o hamwe na ithui. Koguo no nyende gukimwira uguo that God has not probably gone on leave agatiganiria bururi uyu bururi uyu ni mwega na no tuguthie na mbere na kuhoya ni undu wa bururi nigetha Ngai athia gituonekanagira. Koguo tukikire hinya gatagati ka maundu macio mothe mathiete mekikite bururi-ini na magatuma ngoro nyingi imwe ciname probably na ingi ikorwo igikenete muno no to tukiria bururi uyu ithuothe na no turabatarania guthie tukiraga Ngai agiuke nigetha acenjie mwikire na muonere wa maundu maria makoretwo magithie na mbere bururi-ini uyu. Athuri amwe ta bwana Bekenya aria bwana Bukinya aria makoretwo bururi uyu na ithe wa Rose na aria makiri akuru ni mekuona bururi ugarukite muno no gicenjetie maundu maingi tondu hindi ya bururi ukwana totari na mwerekera mwega ni wikagira andu aingi thina
ndeburu rwonekana totai na mwerekera mwega horocio ni wikagira andu thina tondu inde tukuona kwina stability na maundu marathi na mbere toria magiriire uhoro ucio ni uheaga andu mwihoko. And what keeps people going on ni mwihoko, na mwihoko ngithira andu ni manjagia kurigwo where are we headed to, na kwoguo Ngai witu ri no mwihokeku gatagati ka maundu macio mothe. Ndikwenda kwaria maundu macio muno no to nimo mekuo na nimo matuhutitie bururi-ini na marahutio na kanitha tondu hindi ya maundu mekika makataga cross no tukuga ati Ngai no ari tumno egutuma maundu macio mathie makihoragira na ningi andu magie na lessons kuma kwi maundu maria mathiete magikikaga. Tongwiciria ni wega muno andu kulearn lessons na guthoma na maundu maria monekaga na magikika nigetha mahote gukwaga gwakinya hau makinyite hindi ingi. It's important for people to learn lessons thiini wa maundu maya makoretwo mekuo. Kiugo kiria twina kio ni kiega muno tondu ni kiukite o ino turitwo ni hinya tondu kiugo gitu kia November kiria twina kio kirauma Isaia murango ucio wa 40 na verse 28 guthie na mbere iria irauga ati thimu itu ya mweri irauga we are the Mount Kenyans eagles aria moragwo ni hinya ati Ngai ni ari merohagiria hinya. Kwoguo thimu itu irari horo wa kweroherio hinya na rwimbo rwitu rwa mweri uyu ni rwawinitwo ni Anastasia Karanja aya mahana mwathani wao na ni rwogwenda tuine rwimbo ruu nigetha aya mahana mwathani wao ino gutuhete ni ndoka kiugo-ini kiaria theru hawe haria mahotanĩirwo nĩ Ngai hao aria matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa mana kĩa ũthingu aya matiũĩ gũtiganĩria makiarũgendo matitiganagĩria aya matiũĩ gũtiganĩria makiarũgendo matitiganagĩria aya mana awe mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki aya mana awe mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki nĩmĩ ciao ciaragia ciugo theru moigaga ũrĩa arenda aya matiũĩ kana mũku ngoro ciao itete ta riũa meciria mao maihũrĩte ũthingu aya nĩ arĩa mathurĩrwo kuona aya mao maihũrĩte ũthingu aya nĩ arĩa mathurĩrwo kuona aya mana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki. Rũu nĩruo rwĩmbo rwitũ rwa mweri wa ũyũ wa November aya mahana mwathani wao matiũĩ kũhotwo nĩ taki. Na kiugo kiria tukina kio kiraria uhoro wa hinya wonekanaga thiini wa Ngai, power which is available in God, hinya wonekanaga thiini wa Ngai. Our bishop likes always to say it is in God's we move and it is in God's we find our being. Ati ni thiini wa Ngai tuotaga guthie na mbere na ni thiini wa Ngai tuotaga ona gucaria muturire witu.
oro cio ne munene muno inde twamenya atiri thiini wa Ngai, thiini wa hinya wa Ngai, thiini wa Ngai twotaga guthie na mbere. Na thiini wa ibuku ria Isaia murango ucio twathoma ri thimu ici citu ni irathi ta itwaranite muno. Ya last month irogaga rooted in celebration and worship and adoration, niyo turaragia uhoro wayo mweri-ini wa October, na turaragia niki gitumaga tugoce na tukumie Ngai. Na guru mweri uyu tukiri naguo ri turaria ati aria metagirira Mwathani ni mareruhagirio hinya. Guo twathoma thiini wa ibuku ria Isaia murango ucio wa 40 yatwira aria metagirira Mwathani acio ni mareruhagirio hinya. Na Isaia agatariria uhoti na hinya wa Ngai, akaria niwe wombire thino. Ungithoma ikuru riothe akonania hinya no uhoti wa Ngai. Nikio aracoka agakimuria atiri kai mutoi na mutire mwaigua andu no moragwo ni hinya, ona anake no manoge, no Ngai witu ri ucio ndoragwo ni hinya kana akanoga. Agagituonia uhoro wa Ngai we hinya na Ngai utuhotanagira maundu-ini maitu me mothe. Thaburi ya number 46 iguaga atiriri, God is our refuge and strength. Yugaga ati Ngai niwe wihitho witu na hinya witu na rĩũrĩro ritu hindi ya mathina. Koguo thaburi ya 46 ri ikauga Ngai niwe rĩũrĩro ritu na niwe hinya witu rĩũrĩro hindi ya mathina. Twakiririkania ũhoro ũcio mwega muno ati Ngai ni atuikaga rĩũrĩro ritu na ni atuikaga hinya witu hindi ĩrĩa tũrĩtwo ni hinya. Ũhoro ũcio nĩ wa bata muno wa kumenya we have a refuge in God. Nĩ tũrĩ rĩũrĩro thĩinĩ wa Mwathani, nĩ tũrĩ hinya tũgĩaga naguo twathie kwĩ Ngai kũmwĩtia hinya wa gũthie na mbere. Thĩinĩ wa thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli murango wa 30 ri na mwari wa 6 ri he ciugo nyendete muno ciugaga atiriri, nake Daudi akĩĩkĩra hinya thĩinĩ wa Mwathani. That David encouraged himself or sought strength in God. Hĩndĩ na maũndũ maritũ muno mamũrigicĩirie, Daudi akĩĩkĩra hinya. Ũhoro ũcio nĩ wa bata muno kwĩĩkĩra hinya thĩinĩ wa Mwathani. Onete maũndũ maritũ muno, andũ mendaga kũmũhũra na mahiga, he was under duress na maũndũ maritũ muno, no kĩoka gĩkauga atĩrĩrĩ, Daudi akĩĩkĩra hinya thĩinĩ wa Mwathani. Na endwa wakwa thĩinĩ wa Mwathani rĩ, mahinda maya tũratũũra rĩ, no wĩĩkĩrĩre hinya thĩinĩ wa Mwathani, tondũ ũngĩhota kũruta hinya kũndũ kũngĩ. Daudi ciugo ici ngenagia muno, he encouraged himself in the Lord. Ugaga thĩinĩ wa gĩthomo kĩu kĩngĩ, kanitha tũkaga tũhana andũ arwaru. A church is like a hospital. Kũrĩa tũkaga mũndũ akuĩte maũndũ ma gwake na maũndũ maingĩ muno, na no guo twĩkagĩra tũkoneka rĩmwe tũkĩrĩega, no hota ũkorwo wagera maũndũ maritũ muno, mangĩ makwagithĩtie hinya, mangĩ matũmĩte ũrwo nĩ hinya muno, no ciugo ikauga atĩrĩrĩ, Daudi weri, David found strength in the Lord. David akĩĩkĩra hinya thĩinĩ wa Mwathani. Na endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani no gũikiuga ona mahinda ma bũrũri wĩ mũritũ, tondũ andũ angĩ nĩ mekũrwara anxiety na stress. You know, when you follow these issues of the nation so much, you may find yourself being sick. You know, ona maũndũ maingĩ mũno, no mane mahinda marĩrĩ ma kwĩĩkĩra hinya thĩinĩ wa kĩ? Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mahinda ma kwĩĩkĩra hinya thĩinĩ wa Mwathani. Tondũ waga kwĩĩkĩra hinya thĩinĩ wa Mwathani rĩ, nĩ ũgũkorwo na depression, na nĩ ona mũndũ amenyaga nĩ depressed. You know, ũgekora ndũrenda kũgeithia andũ, nĩ ũrakarĩire andũ, stress nĩ ikũingĩhire. You know, no rĩrĩ, Daudi akĩĩkĩra hinya thĩinĩ wa Mwathani. He rwĩmbo nyendete mũno rwainĩtwo nĩ athuri arirũ taĩ a Kamai. Rwĩmbo rwega mũno marutĩte vazi ĩyo atĩ kwĩĩkĩra hinya thĩinĩ wa kĩ? Nake Daudi akĩĩkĩra hinya thĩinĩ wa Mwathani. Ona rũciũ rwa ũmũthĩ rĩ, no nginya twĩĩkĩre hinya thĩinĩ wa kĩ?
wa mwathani ucio toragwo ni hinya no cio tanogaga no cio werohagiria andu ake hinya aria matuika nime kurira kuri we koguo no nginya tumenye hinya wa Ngai ri ni available kuria mathia kwi Ngai makamwira ni mabataritio ni hinya ucio na ciugo cia Ngai citwiraga atiriri aria moe Ngai wao ri ni marihota gwika maundu manene na mahinya. They that knows their God will be able to do great exploit. Endu akwa thiini wa mwathani ni turabatara kumenya Ngai witu. Helbro wangu muinaga kai mutoi Ngai witu kai mutoi uria tarie nawe Shangai witu no nigongona arere moyo otwahota takomoinera twingo kai mutoi. Once people know their God mamenya Ngai wao. Kenyans mamenya Ngai wao ti mundu Ngai witu ni Ngai ruturaga tene togwiraga andu thiini wa kwihoka kwiragwo kugwatwo ni kirumi ni andu amehokaga ki mundu. Curse is the person who put the trust. Niona jodi kwenda ukiria siasa muno ri hede ndronie ningi president agita likidiki my brother riu ndararigwo kai brother ici cia no cio ngitwo etitwo my brother riu horo cio ugatuma urie horo cio ukona ndauga gona bururi uyu ciana ni ikurigwo ni andu agima ni ariku. You know, there are time people ono guria we ciana no ciurie andu agima ri kari ariku todo people need to know na gwice icio ni cio lessons imwe turagithoma rimwe ndukwenda kwihoka kwihoka mundu muno to no wihokire ki unless you put your trust in God. Todo mwandu manehoka mundu manatuika disappointed. Adu manehoka adu magatuika disappointed. But they that knows their God will be able to do great exploit. Onire tunyombe no muthenya wa umuthi ri twanidi kwihoka ki Ngai na no kumaina rwimbo rutigana na itikia na ki itikia tondu Ngai nowe uri kunagia maundu ki manene muno. Koguo ri aria moe Ngai wao ri acio ri ni mekota guthina mbe na kwihoka Ngai wao. Undu ucio ungi naguo abata muno ni atiriri aria mekirite witikio thiini wa Ngai. They that have put their faith in God they are able to trust God ona maundu mekatia marituha na nikio mundu gwitwo Daudi thiini wa Thaburi ya 121 ugire atiriri ngorora na igurui hinya wako umaga na ki. Psalms 121 David said, I lift up my eyes. Where does my help come from? Rimwe no kwikore hau kaigua ta ukinyete mwisho no Daudi akiuga atiriri hinya wakwa ri kana umaga wiki kwi Ngai uria wombire na ki iguru na thi. So when David lifted up his eyes to other situation akiona hinya wake ri umaga kwi Ngai uria wombire iguru na ki na thi. Endu akwa thiini wa mwathani, let us lift our eyes to God. Tusiweke macho yetu kwa mambo mengine kwa sababu roho zetu zitadidimia. When we put our trust in any other thing, not wekera mwoko witu kwi Ngai ri, even the situation that you may be going through this particular time, ororia maitho maku na iguru wire Ngai ni oi maundu mariku. Ephesians chapter 6 and verse 10 yugaga atiriri, be strong in the Lord and the strength of his might. Giana hinya thiini wake, be strong. Eroshoge, be strong in the Lord. Giana hinya thiini wa mwathani. Orosho no munene muno edu akwa thiini wa mwathani. That you be strong in the Lord. Todo Ngai no otwikagira hinya. Na Ngai no gutwirira maundu maria mariki mbere-ini itu o tugithiaga na mbere. Na ni mwe Philippians chapter 4 and verse 13 ira yugaga atiriri, I can do through who? Through Christ who strengthened me. Turari oro wa gwikirwo hinya.
nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe nĩ ũndũ wawe ũrĩa wĩkaga atĩa ũheaga hinya to Ngai tigakũheire hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ rĩ no ũremwo nĩ gwĩka kĩ maũndũ no ũremwo nĩ gũthiĩ na mbere no rĩrĩ ciugo igatwĩra atĩrĩrĩ nĩ hotaga gwĩka maũndũ kĩ mothe nĩ ũndũ wawe ũrĩa wĩkaga atĩa ũheaga hinya endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani we gain our strength through prayers hinya witũ rĩ ũcokaga mũno hĩndĩ tũhoya kĩ tũhoya Ngai na statement igugĩte thĩinĩ wa service ya gĩthũka atĩrĩ someone had wisely said that Satan laughs at our toiling mocks at our wisdom but trembles when he sees the weakest believer on his knees atĩ shaitani atũthekagĩra nĩ maũndũ maya mangĩ no nĩ ainainaga ona mũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya emaru-inĩ agĩka atĩa akĩhoya endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani we need to pray serious prayers to gwĩciria no tũkorwo tũkĩaria mũno no tũtireka atĩa no tũtirahoya na mũtũrĩre na wa mũkristiano ũkoragwo as strong as her prayer life your Christian walk with God is as strong as your prayer life but when you are prayerless your life is at danger maisha yako yako kahatarini sana na kuoguo nĩ ũrĩragwo nĩ hinya mũno angĩkorwo mũtũrĩre waku ndũrĩ thĩinĩ wa mahoya Mwathani atũteithie mũno because the devil trembles when he see a people on their knees praying to God and asking God for strength to cope up na maũndũ marĩa mangĩ makĩrĩ ho na nĩ ũndũ ũcio andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani rĩ ciugo ciagĩtwĩra atĩrĩrĩ andũ ethĩ nĩ moragwo nĩ hinya no Ngai witũ ndoragwo nĩ kĩ nĩ hinya na nĩkĩo arĩa metagĩrĩra Mwathani rĩ nĩ mareragĩrio kĩ hinya na marĩũmbũkaga ta nderi mathiaga na matiĩke atĩa na matinoge arĩa metagĩrĩra Mwathani their strength will be renewed ona wĩ nyũmba-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ and you need to be renewed or once again gwĩkĩrwo hinya nĩ Mwathani twerwo arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩ arĩ merũagĩria kĩ hinya koguo arĩa moretwo nĩ hinya rĩ acio meretwo meterere Mwathani tondũ nake nĩ ekũmerũhĩria hinya wewe nyũmba-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũraigua wĩ thĩ mũno no ciugo cia Ngai ciatwĩra Ngai witũ ndoragwo nĩ na ndanogaga na ndaremagwo nĩ gũtũkua ona andũ mangĩremwo nĩ gũtũkua Ngai witũ he is able to carry us arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩ arĩ merũhagĩria hinya na tondũ nĩguo kiugo kĩratwĩra rĩ marĩũmbũkaga ta nderi mathiaga na matiĩke atĩa na matinoge nĩ tũĩ nderi tondũ ndikwenda kũrĩo wa nderi ũmũthĩ my message was just to introduce nderi twĩragwo yonaga kũraihu it flies against the storms na ĩkahota kũovercome maũndũ macio kĩ mũndũ wĩna hinya wa Ngai rĩ ndahotagwo nĩ makũmbĩ ma thĩ ĩno you will fly above those storms you will go ahead them Wandona Gachagua ira akĩaria ndĩraugire Ngai amũteithie tondũ rĩu angĩthiĩ gwake aikare na atuĩke intimidated maũndũ make no maritũhe kĩ so even a time hĩndĩ maũndũ maritũha mũno kumĩra na kwĩĩkĩra hinya kwĩ bata mũno Bwana Yesu asifiwe thĩmũ-inĩ wa rĩmbo ndaugire tũtũragio nĩ kwĩũmia ona ningĩ tha cia Ngai mũtũrĩre wa gũkua ngoro na katigwo tũtũragio mia ona ningĩ tha cia awe mũndũ nawe wa gũkua ngoro nai niĩ kau kangenagia tũtũragio nĩ kwĩũmia andũ a Ngai rekei twĩũmie na tweterere Ngai ũrĩa ũrĩtwerũhagĩria hinya o mũthenya o mũthenya in the name of God the Father Son and of the Holy Spirit. Alright, let us appreciate God for such a wonderful word ya kiugo gĩake ihinda rĩrĩ rĩega na rĩa goro. Nĩgetha tũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa kũrehe mĩhothi itũ ya kwĩyendera tũgũ project rwĩmbo nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga. Kei tũrũgame.
tũragũcokeria ngatho Jehova Ngai witũ rĩu twĩ nyũmba-inĩ ĩno yaku Mwathani, tondũ nĩ ũtũrathimĩte na njĩra nyingĩ. Thengiũ mũno Mwathani nĩ ciugo icio cia goro twaheo Mwathani nĩ archdeacon witũ cia kwĩyũmĩrĩria na kwĩkĩra hinya thĩinĩ waku. Ona rĩu Mwathani, ithuĩ ndungata ciaku nĩ twathĩkĩra kiugo gĩaku Baba, na twarehe mĩhothi itũ ya kwĩyendera Mwathani. Twakũria Jehova Ngai witũ wĩtĩkĩre mbeca ici twarehe Mwathani ũcirathime, na Jehova Ngai witũ ituĩke cia kũrehe mũnogoci kwĩ rĩĩtwa rĩaku na kĩrathimo kũrĩ andũ aku hĩndĩ ĩrĩa ikũrutithio wĩra. Na iria ciothe Mwathani andũ aku matigia ũcirathime nĩgetha nacio ituĩke cia kũmateithia mĩtũrĩre-inĩ yao. Na wiki ĩno Mwathani ĩngĩ tũgĩthima wĩra-inĩ maitũ, Jehova Ngai witũ ũkorwo wa gũtwĩkĩra hinya. O rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Basi tuketi tuendelee na ibada ya ushirika. Inyuĩ mweraga mehia manyu na manatithũrwo na mwerekano na andũ arĩa angĩ, na mwenda ũkiranĩra ningĩ nĩ mwenda ũthi na mĩthire mĩerũ na makĩrũmagĩra maathani ma Ngai mbere njĩra cia kĩthũrũ gwata hĩndĩ ĩno kwĩrĩ mwĩhokete Ngai mũiyũkie thakara mĩthenya ya kũmũhoreria na mũmbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri. Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũmbi wa indo ciothe mũcithia wa andũ othe nĩ tũkumbũra na tũkwĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtegĩra Ngai wao nĩ mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ tũgeragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatama tũtũiguĩre ũũru nĩ tũkweherana ma tũkondwa mahĩtia maya maitũ twamarika tũkũigua kĩeha mũrigo wa mũndũ wĩkĩrĩka ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha ithe witũ ũrothiĩ tha mũno tũkĩrĩe maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo na tũtũma gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthire ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩĩtwa rĩaku teno rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe na ithe witũ wa igũrũ nawe ũrĩa ũrĩ ndwatha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩaraga mehia mao na arĩa merekera kũrũma mwĩhokete marĩ mekĩrwo mehia mao rĩu Ngai aromũiguĩra tha aromũkirĩra na amwĩrĩrie mehia manyu mothe aromũmĩrĩria na aromũhinya maũndũ mothe mega na aromũkinyia mũini ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Thikĩrĩria ciugo cia kũhoreria mũhonokia witũ Kristo erĩte rothe mekwerekera kũrĩ we na manatitherũ ũkai kũrĩ nĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene na nĩ ngũmũhurũkia tondũ Ngai nĩguo endekire gĩa gũkũ thĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo nĩgetha mũndũ wothe mwĩhokete ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ningĩ tathikia ciugo cia Paulo ũrĩa warĩ mũndũ mũthiro oigire ũhoro nĩguo wa kwĩhokeka naguo nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe atĩ Jesu Kristo okire thĩ ĩno ahonokie ehia. Ningĩ tathikia ciugo cia Johana ũrĩa warĩ mũndũ mũthiro augire ningĩ mũndũ ehia twĩna mũtũcirĩrĩria harĩ ithe witũ na nĩwe Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Rũriai ngoro cianyu na igũrũ nĩ tũgathei Ngai Mwathani witũ ti-itherũ Mwathani ithe witũ wĩ mũthũri mwene hinya wothe ningĩ we wĩ Ngai wa tene na tene na nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkũgathaga hĩndĩ ciothe na kũndũ guo tũkiugaga nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũkũgoca tũkumia rĩĩtwa rĩaku rĩega tũkũgoca ingoco tũkiugaga mũtheru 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 Mwathani Ngai mũnene wa ita igũrũ na thĩ nĩ kũrũno waku ũrogoco we Mwathani wĩ igũrũ mũno tũtingĩeta ũkwĩra mĩthenya yaku ya Mwathani nĩ tha tũkĩoka maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria tuko tha ciaku ingĩ itangĩreka ona ithuĩ tũtiagu nĩ kuoya tũnyumũrũ wa metha yaku no we nĩwe Mwathani witũ we mũtu gwaku nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra tũmoya Mwathani nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo na tũnyue thakame yaku tũrakũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩnono itũ ĩtwo nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake ningĩ maroho maitũ mathambio thakame yake nĩ bata mũno ona ningĩ tũmaitho tũrĩ thĩinĩ wake mena mĩtĩ onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nawe waya nĩ mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akuire mũtugo nĩgetha atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe nake nĩwe mwene wa iruta rĩmwe hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩrĩa rĩrĩ thingu na rĩgũkona na rĩiganu nĩ ũndũ
nondu wa mehia mathe othe uraugire na gitwatha uru-ini wake mwega mutheri wate turirikanaga hindi ciothe gikuo kiambatama nginya agacoka ringi ithe witu ni twautha twiyite muno twigue na witikire ati ithu tuyukite we wombire nacio ni mugate na divai o turamurugo munokia witu Jesu Kristo aturecoka gikomina kira githeru ria maundu ma mambire gwikwo ni undu wa kuririkana kuiru gwake ona gikuo giake nigetha tuyuke mwiri wake murathime muno onayo thakame yake ne ndathime uri utuko ucio wakunyanwo ire mugate arikia kugatha ngai akiwenyuranga akiunengera utu akimera kai muri niguo mwiri uhe ntundu wakwa wanyu ikagayo hingo ciothe riria muri uriaga nigetha mundirikanage ningi ota uguo mari kuru cia waini akwa gikombe ari kugatha ngai akimanengera akimera nywana na inyuothe giki itondu ni uthakame yakwa yakirikano keru iraituru tondu wanyu ni undu wa andu aingi ni undu wa kwirwo kwa mehia ikagayo hingo ciothe riria muri menyuaga nigetha mundirikanage mwiri wa mwathani witu Jesu Kristo ura wa ndu waku ni wikarie ngoro yaku ni wikarie mwiri waku ona ngoro yaku nayo niguo kona muoyo tagathira kaure gakaniga kuririkania ati Kristo ni akwire ni undu waku na ngoro yaku imuriage na ritikia na ikimugathaga thakame ya mwathani witu Jesu Kristo iraitire undu waku ni ikarie mwiri waku na ngoro yaku nayo nigetha ukona muoyo tagathira tanyua eno ni ya ukuririkanaga ati thakame ya Kristo ni yaitire undu waku ugiage na ngatho. Liket your
uthamaki waku uke uria wendete we ni wikagwo guku thi o tara wikagwo ku iguru tuyo muthu cia gutuigana na utwere mehia maitu o twatwagerera matwihagia tugatore magerio-ini no kuonokio tunukagie uru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Mwathani ithe witu we wi iguru ithue ndungata ciaku cinyihitie tuguguthaitha muno witikire igongona ritu ria ukugoca na ria ukugatha ni undu wa tha ciaku iria ikirite tha cia muciari twaguthaitha twinyihitie ni undu wa maundu maria magirire na ningi undu wa ikuo kia muruguo Jesu Kristo na ningi undu wa kwihoka thakame yake ati ithue ene ona kanitha waku wothe tuoherwo mehia maitu ningi tuone maundu maria mangi mothe mokaga ni undu wa kunyirwo gwake ningi riu hatweruta na twakwigira we Mwathani ithue ene na mioyo itu na mĩĩrĩ itu ituike igongona riagiru na ritheru na igongona rimwe kuri we twaguthe twinyihitie ati ithuothe twayukia ngwatanĩro ĩno theru tuyurwo muno ni wega waku Ngai na kirathimo giaku kia iguru ningi ona tondu wa mehia maitu maingi tutiagirwo ni gukutira igongona ona ririku no twaguthaitha Ngai witikire utungata witu ona wira uyu witu ningi twaguthaitha Ngai ndukae gutara maundu maitu magirire no tuhere mehia maitu ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu na tondu wake hamwe na Roho Mutheru we ithe witu mwene hinya wothe ugocagwo na wikagirirwo tene na tene. Amen. Ayamana Mwathani wao nao few notices. We are all invited to partner or to work with Wandia and Gethenji aria matwitete nundu wa kuhariria uhiki wao wa mweri mugwanja na Gethenji na Wandia ni aitu muno tani marugame andu a Gikuyu makimenyekana ndorona Wandia haha ndorona Gethenji haria mwisho andu acio ni matwitete tha 8 tumanyitirire mehaririine mao ma kihiko kiao mweri mugwanja wa December. Can you appreciate them and we support them? Asante sana Wandia, they are our own, so kindly pray with them and support them. Youth Sunday will take place on the coming Sunday. Ni horo wadwethi githomo giakorwo kwi joint service tha ithatu na nuthu. The chairman Lemuru Tea and the Mixed Farmers Association invites all members to a meeting on 12th of November at 9:30 at Lemuru Golf Club. Gwicianarama toigwa chairman wa Lemuru Tea and Mixed na ito tukirari miyamashani Farmers Association nimetetwo mucemanio mweri 12 wa November kuria Lemuru Golf Club tha 3:30. Charity witwa Mothers Union nekuritie atumia gwicia magitigio thutha wa service wengi ira turai na nyimbo kuria gugwitwo Shinyanga na timu ya atumia guku gwito ni maratu representire na egukiugete matigwo diukani na after Kikuyu. Probably you get that information, and on behalf of the church jokeria the maratu representire atumia acio emwe haha ala maratu marali kuina folk song tani marugame ni marugame na Wandia na ugire ni agerie kwari Gikuyu muno ke introduce na dragi kena muno wito ni gwiko uguo ni murekire wega muno onacio angi matari ho. Can you appreciate atumia acio ni mari tuinira folk song eo marainire ni mari tuinira
tutinage kuwa na bemwe no turokire irera twagirire kwoguo hau ne haitu nehega. Asante sana, thank you very much, but they did their best and I'm happy to see the same. Kwoguo once again, God bless you. Rugamai nigetha tukirekie mwathe tucokeria ngatho ni gutuhe mweke oko tu nyumba-ini yaku na tuigua kiugo giaku atere moragwo ni hinya ni uremeruhagiria hinya na tondu nuonete ngoro cia andu aku na ringi uri andu moritwo ni hinya. As the year draws to an end, we pray that, Lord, the lost strength may be regained in us. Hinya ucio urite thiini witu mwathani urocokia bururi-ini, urocokia micii-ini itu, ona gwi ciana citu mwathani. Ni tondu aria magwetagirira, they will never be put to a shame because you will keep on renewing their strength. No gwituruhiria hinya mwathani gatagati ka maundu turagerera, gatagati ka kiriro na kurwo ni hinya kwa maundu makoragwo na andu aku aria magwetagirira mwathani ri, they bounce back strong. Macokaga hinya muingi muno tondu ni ucokaga kumokeria. You are able to lift them once again from the pit. Lord, come this particular time and strengthen us once again. Tadu akumwadhani honia dua ya me kiugano giki kia all saints umuthi. We pray for your healing power upon your people, Lord. Broken hearts, devastated lives, discouraged people, Lord, come, heal and restore us. Even as we start this week, we pray for your victory. Twahoya kuhotanirwo niwe we otanogaga no tashugaga no toragwo ni hinya mwathani we twerekeria kuri we riu naguo uhoreri wa Ngai uri otangimenyeka uri otarie oroikaragia ngoro cianyu ona gwiciria kwanyu nakuo nigetha inyu andu a Ngai muture umenyete Ngai no mwendete ona ke muru wake Jesu Kristo mwathani witu ninge kirathimo kia Ngai the witu na kia Ngai murio na kia Ngai roho mutheru giikarani hamwe na inywe na kiinukanie na inyu kwanyu meciini kuma na ingo ciothe tene na tene. Amen. The Lord be with you. Our recessional hymn, Evangelist 234 tina Jesu wothe.